Kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari magomanĩte mĩkawa-inĩ o hamwe na biacara-inĩ itiganĩte iria irĩ na TV nĩguo gũtigĩra nĩ mararũmĩrĩra igongona rĩa mathiko ma president wa gatatũ wa bũrũri ũrĩa magathĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũthondeka mũthingi wa bũrũri, na oho makagathĩrĩria mĩtaratara ya mbirarũ ĩrĩa yonanĩtie gĩtĩo kũrĩ ĩmwe ya njamba cia bũrũri. Mathiko ma third president of the Republic of Kenya na maima ma igũrũ mũno tondũ ona nĩ magwĩcĩrĩirie andũ aingĩ, na ona tũtikariganĩrwo nĩ mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa barabara ĩrĩa ya kuma Thika, na mawĩra marĩa augire nĩ egwetha ta wĩra 500,000 ona nĩ zaidi. Ithuĩ sekta ya nduthi nĩ tũrakena mũno tondũ arĩa tũkinyĩte kana wĩra ũrĩa tũrutaga wĩra ũngĩ, tũrutaga wĩra ũyũ wa nduthi, na we nĩwe wareire sekta ĩno ya nduthi. Kwa hivyo kũrikana mathiko nĩ tũgũtũra tũririkanaga mũtongoria ũyũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa arutĩire bũrũri ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nakuo aikari matinatigwo thutha mĩhang'o-inĩ ya gũcaka gĩkuũ gĩa Kibaki, kũrĩa matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa marerahĩra kumana na ũtongoria wake, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũtũria ngumo yake ĩtambĩte. Ona rĩo mũthĩ ngũbuataga ndĩ mũciĩ, natinda ngĩrorera Inooro hau Kibaki akĩingĩra president aingĩra bũrũri warĩ mũru, warĩ mũthũkanu mũno, na nĩyo kĩrĩa gĩtũthondekera uchumi na nĩ ũndũ tũtũire twenjoete. Hau hangĩ nĩ gatiba karĩa karatwatha thaa ici nĩ watũreheire ko, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ gatũmire maũndũ magĩre. Wathani wake nĩ mwega mũno, gũtĩ wathani ũngĩ tuonete mwega gũkĩra ũcio tũrahetwo nĩ mũthuri ti president witũ Mwai Kibaki. Ndingiuga andũ mangĩ marore ikinya rĩake o ũguo ararĩ mbere, o ũguo aratũrĩte atwathĩte, tuendelee ithe kwatho o ta wathani ta ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrakaya mũno economy, wathi supermarket indo ci igũrũ mũno, kila kitu kimepanda, mpaka sweet imepanda. Koguo ũrĩa ũgũtuĩka president wa Kenya nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ ekũrora economy nake tũgatũra tũmũkũngũagĩra ta Kibaki. Kaunti-inĩ ya Kisii, nakuo aikari amwe makũrũmagĩrĩra igongona rĩrĩ mĩkawa-inĩ makiuga no mwaka mangĩroreire igongona rĩrĩ nĩguo kugĩra ũhoro president ũrĩa wateithĩrĩirie gũkũria kaunti ĩyo na njĩra nene. Kama ningekuwa na uwezo ningefika Utaya, na huyu mzee Kibaki namkumbuka kwa mambo mbili hapa Kisii. Kitu ya kwanza alipromote hospitali yetu kwa hospitali ya maana hapa Kisii. Secondly, namkumbuka kwa kutengeneza barabara yetu kutoka Kisii kwenda Chemosot Road. Huyu mzee alikuwa mzee wa maana, isawape left president, naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Nakuo kaunti-inĩ ya Garissa, aikari nĩ maheirwo kanya ga kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa thirikari ya kaunti kũmagathĩkĩra TV nene gatagatĩ ga taũni ya Garissa, kũrĩa aikari mahotire kwĩrorera igongona rĩrĩ marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.